Winogore hanini ugo winogore hanini. Mataifa yote yatakusanyika mbele Ye Bwana Mwokozi. Oh, mataifa yote yatakusanyika Mbele zake Bwana wakimwinua Bwana Just open up your mouth and tell God thank you. Funua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie asante kwa wema wako. Mwambie asante kwa uaminifu wako. Mwambie Baba ninakupenda. Mwambie Mungu ninakupenda. Ambia Mungu asante kwa umbali huu umenileta. Asante kwa kibali hiki ambacho Bwana umenipatia. Mwambie Mungu ninasema asante. Ira Mwathani nitoiga ni wega. Ni wega ni kunjarahura Mwathani. Ni wega ni kundeithia na kunjika wega. Ngai ũtangaingĩrĩire cira wakwa nĩ ingĩahotirwo. Ũtangaingĩrĩire ruo-inĩ rwakwa nĩ ingĩahotirwo. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa. Ĩra Mwathani nĩ ndagũtĩĩa. Ĩra Mwathani nĩ ndakwambararia mũno. Ĩra Mwathani ĩtĩkĩra kũndora na ũndeithie. Njũkĩte nyũmba-inĩ yaku Mwathani batairio nĩwe. Njũkĩte nyũmba-inĩ yaku Ngai ngĩendaga gũkuona. Njũkĩte nyũmba-inĩ yaku Mwathani ngĩendaga gũcemania nawe. Na rĩkorwo Mwathani ũmũthĩ wahũgũra ũthiũ waku na kũrĩ niĩ nĩgetha ũndore. Na rĩkorwo ũmũthĩ wetĩkĩra kũigua mathaithana makwa ũnjiguĩre tha. Na rĩkorwo ũmũthĩ Ngai no ũrore wendi wa ngoro yakwa ũndeithie. Ndeithia rita rĩrĩ na ndikariganĩrwo. Ndeithia rita rĩrĩ Mwathani na nĩngũtũũra ngũcokagĩria ngatho. Ũngĩona arĩ wega ũngirie maithori nĩ ndĩharĩirie. Ũngĩona arĩ wega Ngai ũnjehererie gĩconoko nĩ ndĩharĩirie. Ũngĩona arĩ wega Ngai ũndute thĩna-inĩ nĩ ndĩharĩirie. Ũngĩona arĩ wega Mwathani ũnyamarũre nĩ ndĩharĩirie. Just speak your heart to Jesus. Sema moyo wako, achilia kilicho ndani ya moyo wako. Ĩra Mwathani maũndũ marĩa ũngĩenda tondũ nĩ athikagĩrĩria. Ĩra Ngai ũrĩa ũiguĩte ngoro-inĩ yaku no wende akũiguĩre tha. Wachilia kilicho moyoni mwako. Ambia Mungu nisaidie mara hii. It is only in prayer
adoration. Anasema niambie kwa majina nami nitakujibu. Ila Mwathani ndaguthaitha. Ila Mwathani njiguĩra tha. Na utume Roho waku Mutheru na kanathame thĩinĩ wakwa. Teithia rita rĩrĩ Mwathani tondũ nĩ ũteithagia andũ arĩa makwĩhokete. Just speak your heart out. Nena moyo wako wote. Oya mweke ũyũ wĩitũrũre mbere ya Ngai. Oya mweke ũyũ wĩarie mbere ya Ngai. Oya mweke ũyũ wĩre Ngai kĩrĩa gĩkũrehire nyũmba-inĩ yake. Ĩra Mwathani ndeithia. Nyambararia. Njiguĩra tha. Just speak yourself out. Ambia Mungu ninakuhitaji zaidi. Arĩa mekeirwo nĩ Ngai mũcokerie ngatho. Arĩa Ngai ambararĩtie mwĩrĩ-inĩ wega. Arĩa Ngai ahotanĩire cira mwĩrĩ-inĩ wega. Arĩa Ngai ahete ciana mwĩrĩ-inĩ wega. Arĩa Ngai amũiguĩrĩire tha mwĩrĩ-inĩ wega. Jesus, we thank you. Nĩtwakena Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega. Thengio nĩ kũigua tũgĩkũhoya. Thengio nĩ kũigua tũgĩkaya. Thengio nĩ kũigua Mwathani nĩ tũkire gũgũcaria. We are not here in vain. We are here, Father, for you. Tũkĩte gũkũmatha tondũ nĩ tũĩ we nĩ wonekaga. Tũkĩte gũkũmatha tondũ we nĩ wĩiguaga. Ngai witũ nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno. Jesus, receive all the adoration. Nĩ tũbatairio nĩwe. Nĩ tũbatairio nĩwe. Nĩ tũbatairio nĩwe. Nĩkĩo twĩhaha. Nĩ tũbatairio nĩwe. Nĩ tũbatairio nĩwe. Nĩ tũbatairio nĩwe. Nĩkĩo twĩhaha. Mwĩre nĩ tũbatairio nĩwe Ngai. Ngai ũtũiguĩre tũtingiuma tũtarĩ nawe Ngai. Iyo nĩwe. Kanegeno tũrorere mathĩna maitũ. Ngai wa matu-inĩ. Mwene hinya wothe. Niwe Ngai. Nĩkĩo twĩhaha. Jesus, we thank you. Mwathani nĩ tũbatairio nĩwe. Na nĩkĩo twĩitũrũra mbere-inĩ ciaku Mwathani. Tũgĩgũthaitha ũtũiguĩre tha. Ririkana mũtumia wĩ nyũmba ĩno. Ririkana mũthuri wĩ nyũmba ĩno. Mwanake mũirĩtu ona mwana. Nokire abatairio nĩwe. Ĩtĩkĩra kwĩhithũria na kwĩonania mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani, na wĩguũrie nĩgetha makuone. Werire Musa ndangĩhota gũkuona tondũ ndangĩtũũra muoyo. No ũkĩmwĩra ũngĩmũhe mweke no akuone mũgongo waku. Musa agĩkwĩra ona ũguo no wega. Mwathani ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũtũhe mweke wa gũkuona na tũtũũre maũndũ-inĩ marĩa tũkũbataire. Ũka Ngai nĩgetha ũtirũre maũndũ metware. In Jesus' name.
I say it in Jesus' name. Lift your hands up, JCM, and your voices. Let us celebrate Jesus in victory. Celebrate Jesus in victory. Amen. Tembea hivyo, salimia watu watatu, wanne, watano, na uthio kimeraga uguo wahoya nigugwikika. Na ndukageithie mundu uyu na mundu mutindaga nake. Tembea, gutire gite kiroyo ne twarehe ingi. Thiukiraga mundu hau. Ngelete muthenya umuthi. Kumenya wendo mwathani. Utujitithanetie kindu kimwe. Ugatutwa ndugataciranite. Ugatutwa ndugataciranite. Yurukare mbere ogeithie mundu. Yurukare mbere mweberie. Yagatatu mugeithie high five. Yagatatu mugeithie high five. Tembea mpaka huko ndani. Salimia watu, kiwaambiaga Mungu anatenda. Tembea huko ndani. Watoto anukatashindanite. Yurukare mbere ogeithie mundu. Yurukare mbere mweberie. Yagatatu mugeithie high five. Yagatatu mugeithie high five. Jehova mwathani kumokia mbĩrĩria. Ure watiganĩria ndungata ciaku. Nyumagitagĩra no tani mũingĩ. Kumona ũgociro gũcokera. Kumona ũgociro gũcokera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgociro gũcokera. Zunguka mahali uko, zunguka kabisa. Ruka kidogo, ruka kidogo, ruka kidogo. Ruka kidogo. Unemenyete ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ. Etagwo Jehova mũnene wa ita. Arĩa wĩtongorĩirie matihotagwo. Kumona ũgociro gũcokera. Kumona ũgociro gũcokera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara. Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Kumona ũgociro gũcokera. Wapisha kwĩna vigelegele.
Jesus, agasoka, We are sitting in the presence of the Lord. Amen. Emanyenye da kuonia praise team magitira. Uria kugehana. Bwana Yesu atukuzwe. Emwira mwirutage maundu mothe, uria ga succeed ni sawa, uria karema. Tariu ona kama ugwe kuhura kanyamu kau haha, gugibundithio tuku. Ona ndakigurire karumbe tatakara ka mwari wa nyina. Sina kuaga nayo. Ndifundithagio guo tuko na nimenyete riu nimenyete happy birthday. Na nimenyete Yesu niwe hitho na ngamenya murui bara. Ndigitio nyimbo ithatu wehere hau. Amen. But we thank God na tutakuja. Kama wako wapi? Tutakuja. Ameketi wapi? Kaiwora ninge na karumbeta. Oh, ametoka. Mwambie tutakuja. And we will support. My work as a bishop, it is to support talents. Niye dile hedi gati deka kioneki. Bwana Yesu atukuzwe. Dile hedi gati deka kioneki. Wira wakwa ni gugiteithia giokire kiriuke na githie na mbere. Akorwo imuhunjia ndukana make. Niye ndietigirite kompe. Akiri gukwamura haha njoke ngutume ithanga. Atigo mwinjilisti. Nemo kaguko na karoga kuria kungi.